Origi ni ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Hwainĩ wa ũmũthĩ tũrenda gũkorwo tũkĩrora kĩgomano kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kĩrĩa kĩanjĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, African Forward Summit, kĩrĩa kĩrehete hamwe makĩria ma mabũrũri 30 gĩtongoretio nĩ President William Ruto na President Emmanuel Macron wa kũrĩa Faranja. Nĩ maũndũ matiganĩte marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩarĩrĩria, na rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere rĩa kĩgomano gĩkĩ gũkorwo gĩkĩhanĩka bũrũri ũrĩa ũrario gĩthũngũ, twĩtaga Anglophone. Rĩrĩa rĩngĩ kĩgomano gĩkĩ gĩkoragwo gĩtwarĩtwo kũrĩa West Africa kũrĩa metaga Francophone kana andũ arĩa maragia Kĩbaranja. Hwainĩ wa ũmũthĩ tũkĩnyita ũgeni mũthuriti Hoswen Kĩnuthia, nĩ mũtaaramu wa wonjoria na ũigithia. Karibu sana. Thank you very much, Michael. Geithie roreri. Tũkũgeithia mwĩroreri wa Inooro TV o harĩa hothe arĩ gũkũ Nairobi. Ngwĩciria nĩ kwaroka gũkorwo nĩ gwakorwo kwĩna mbura mbura yothe. Asanti. Ndoka na mbura na rĩu barabara citũ ũguo cithiĩte ũguo ikaraha, koguo na arĩa me barabara-inĩ nĩ mathiĩ merorete wega tondũ nĩguo gũkĩhana, na nĩ tũgũkĩhope atĩ nginya andũ arĩa makĩrĩ responsible thirikari itũ hasa ya county government ya Nairobi nĩ megũkĩrora makaya ma andũ marĩa makĩrĩ kuo, na ngwĩciria nginya ihinda rĩrĩ hihi tũkĩrĩ na ageni no megũkĩona ũrĩa bũrũri ũhana moka o rĩrĩ yatemana nayo. Na ngwĩciria nĩ kwagĩrĩirwo yũke ihinda rĩrĩ nĩgetha tũgĩkĩhote gũkĩonwo nginya na maitho ma nanja, nĩgetha tũmenye kana no tũgĩkĩe na mjadala twĩna seriousness ya kũgeria gũkorwo tũgĩthondeka challenges iria aikari a Nairobi mũno makĩria makoretwo makĩgerera na magĩkaya mũno. Kĩgomano gĩkĩ kĩa the African Forward Summit, rĩrĩ Kenya ĩgĩkorwo arĩ rita rĩa mbere kĩgomano gĩkĩ kũrehwo thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa waragia gĩthũngũ Anglophone. Ta tuhe meciria maku, gĩtũmi kĩa mũndũ gwĩtwo Macron ecirie kũrehe kĩgomano gĩkĩ gũkũ, ararehe o rĩrĩa atigĩtie mwaka ũmwe arĩkie itĩna rĩake rĩa president. Meciria maku nĩ marĩkũ? Mike Macron hamwe na bũrũri wa Faranja kwĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere nginya thĩinĩ wa thĩ, marĩa ngwĩciria no makorwo makĩhutia Faranja na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na magakĩona hena bata wa gũkorwo makĩgeria gwetha cooperation na partnership, kana gwetha o andũ mangĩkorwo makĩnyitanĩra kĩbiacara na kĩmĩrutithanĩrie ya wĩra. Wa mbere nĩ tũkũmenya relationship gatagatĩ-inĩ ga mabũrũri ma Europe, mabũrũri ta Faranja na marĩa mangĩ, relationship yao na bũrũri wa America nĩ ikoretwo haswa mũno ihinda rĩrĩ rĩa itĩna rĩa President Donald Trump, nĩ ikoretwo ĩciki tondũ Donald Trump nĩ aramekĩrĩire ũhoro wĩgiĩ tariffs. Arakiuga indo ciao cigĩthiĩ kũrĩa America nĩ megũkorwo magĩchanjwo, na nĩ akoretwo na agĩcomplain mũno nĩ ũndũ wa ikinya rĩrĩa mabũrũri ma NATO moete thĩinĩ wa mbara ya America na Iran, na France igakorwo ĩ hau ikaiga yo ĩrenda kuoya a diplomatic approach, na Trump aretagia moke me military. Koguo rĩ France nĩ ĩrageria gũkorwo ĩgĩcaria arata na cooperation njerũ, nĩ tondũ rĩu ihinda rĩa kũgeria kwĩ-define na gwĩtaũkwo ĩyo. Ngwĩciria nĩ ĩratũrĩte ĩikarĩte thĩinĩ wa comfort nĩ ũndũ wa ndũgũ yao na America, na ningĩ mabũrũri marĩa mangĩ marĩa Africa haswa marĩa marĩ former colonies cia Faranja, maingĩ me mwena wa West Africa marĩa twĩtaga Franco country, na maragia Gĩbaranja, maingĩ mamo nĩ makoretwo makĩigua atĩ ushawishi wa Faranja thĩinĩ wa mabũrũri mao ndũkoretwo wagĩrĩire, na magakorwo makĩ-review mũtwarithanĩrie wao wa maũndũ hamwe na Faranja, na kũngĩ ona nĩ makoretwo makĩingata na makĩnina ngwatanĩro haswa ya kĩmilitary na bũrũri wa Faranja na ya kĩuchumi. Koguo maũndũ macio mothe nĩ matindĩkĩrĩirie France gũkorwo makĩgeria gwetha mũrata mwerũ, na ngwĩciria marakora William Ruto ũrĩa nake
akĩrĩ na bata wa gwetha ndũgũ ingĩ nĩgetha akĩonekana hihi no akĩhote kuoyoya gĩkĩro gĩake thĩinĩ wa diplomacy haswa thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Ũmwe wa bũrũri ũrĩa maingatĩtwo nĩ Senegal na makerwo meherie military base yao, no ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ ona mabũrũri macio me gũkũ gũka summit ĩno. Mabũrũri mau me gũkũ tondũ matirĩ mara break ties ciao completely, na kĩrĩa maraiga nĩ atĩ matikũhota gũkorwo koja tondũ warora angĩkorwo nĩ ũhoro ũcio wa military base na rĩu twĩ ihinda rĩho tondũ ũngĩrora France ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩ-engage na mabũrũri macio, nĩkĩo kuona mabũrũri maingĩ marĩa makoretwo manyitanĩire na France thĩinĩ wa Africa nĩ makoretwo maingĩ makĩoneka ta makoretwo na instability ya gĩsiasa, kũngĩ gwakorwo na maũndũ ma thirikari cia kũu gũkorwo ikĩgarũrwo nĩ kũhĩtũkĩra njĩra ya kuu. Koguo kĩrĩa gĩkoretwo ho gatagatĩ ga mabũrũri maingĩ na France nĩ yonekaga ta ĩthiaga hihi rĩmwe ĩkanyitana na regime iria kaingĩ itikoragwo ci popular na andũ, ĩgakorwo hihi ĩkĩhota kũrora interest cia andũ arĩa me thĩinĩ wa regime icio, ĩgakorwo ĩkĩhihinya interest cia andũ a bũrũri ũcio, na nĩkĩo kuona ona rĩu gũkĩte kũrageria gũthondekwo ngwatanĩro ĩno Pan-Africanist na andũ arĩa metĩkĩtie atĩ nĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo kweherera ũhoro wa colonialism, neo-colonialism. Nĩ maraigua mena complain tondũ na hau thutha France nĩ ĩkĩrĩ na rĩtwa rĩtarĩ rĩega mũno thĩinĩ wa ũnyitanĩri na mabũrũri marĩa makoretwo me thiriti nao. Ithuĩ tũkũgunĩka atĩa na ndũgũ ĩno njerũ, tondũ nĩ ũkũririkana President William Ruto agĩthi Baranja, tukiona mena kĩrĩa na gĩthũngũ twĩtaga bromance, makenanĩire mũno nĩ ũronire ona akinya gũkũ ũrĩa marakenanĩire hamwe. Tũkũgunĩka atĩa na ndũgũ ĩno njerũ na Baranja ithuĩ twĩ ta a Kenya? Ngwĩciria ũrĩa ndakorwo ndatarĩria hau kabere, nĩ andũ erĩ macemania nĩ ũndũ wa mabataro. O mũndũ ena needs ciake na o mũndũ arĩ na interest ciake, na nĩkĩo hihi bromance ĩno ĩragĩũka magagĩkorwo maiguithanĩtie, nĩ tondũ o mũndũ harĩ ona mũrimũ ũrĩa arenda kũhonia. Wa mbere President Ruto nĩ arageria gũcaria a formidable ally kuma wĩnja wa nanja, mũndũ ũngĩhota gũkorwo akĩmũnyitĩrĩra na akĩmũteithĩrĩria, na haswa warora maũndũ marĩa aragĩrĩria mũno, akageria kwaria ũhoro wa development partnership, na kũgeria kũrora angĩkorwo nĩ ũhoro ũrĩa ageragia gũtindĩka wĩgiĩ ngombo iria tũheagwo ta bũrũri na interest iria tũkoragwo tũgĩchanjwo. Nĩ akoretwo akĩaria mũno akagweta ũhoro wa rethinking the financial architecture of Africa. Koguo nĩ onete hihi ta haha hena kamwanya ka gũkorwo agĩtwarithia mĩario yake na diplomacy yake na mbere, na akorwo na mũrata wĩgwete. Nake France nĩ ũndũ wa gũkorwo ehereirwo nĩ arata ake kuma gĩtarũ kĩa Africa, no aretha handũ angĩhocia. Koguo agĩũka agĩkorana na William Ruto ekũgeria kwĩhocia hau. Kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ Kenya no nginya ĩkorwo ĩkĩrora national interest ciayo, na ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩalign national interest wega nĩgetha magĩthiĩ metha-inĩ na bũrũri wa France, France na harĩa thĩ yothe na harĩa Africa ĩrenda gũthiĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ development partnership, kũnyitanĩra thĩinĩ wa partnership ya ma, ti ĩrĩa ya gũkorwo atĩ France ningĩ ĩgũka gũpatronize bũrũri wa Kenya. Ta rĩu no kũrĩ na inegene nĩ ũndũ wa mukataba ũrĩa maragĩkĩra ngirimiti wa kũhe immunity mbirarũ cia Baranja iria cigũkorwo cigũkũ bũrũri-inĩ kumana na gũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango nĩ bũrũri wa Kenya. Ngirimiti ĩyo ĩraiga atĩ mbirarũ icio cigũkũ bũrũri-inĩ ona ciĩngĩka mahĩtia, jurisdiction ĩrĩa ĩngĩmacirithia no jurisdiction ya Baranja. Na nĩ tũkoretwo tũkĩgiĩka na ũndũ ũcio mũno kwanja twaria ũhoro wa Batuk, tondũ nĩ mekĩte maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa community ĩyo makoragwo kuo, na tũkona matirahota kuoerwo makinya, na koguo approach ĩyo noyo France yũkĩte nayo
koguo tugagiciria hau nĩ tũronekana ta bargain itũ ĩtarĩ strong enough, na tukona hihi kai tũngĩrega gwĩthema andũ acio megũka kweneza cera ciao na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na gakorwo nĩ fertile ground mona. Nĩ tũĩ President Ruto akĩrĩ na maũndũ maingĩ, ena campaign in the next 1 year ota Macron, koguo ona akĩgeragia gũcaria ndũgũ na thiriti na powers ingĩ, nĩ arore mũno national interest cia bũrũri wa Kenya gũkĩra ona interest cia regime yake. Andũ mekiranĩra ngirimiti 11 MOUs, imwe arĩyo ya gũkorwo atĩ mbirarũ cia Faranja cingĩũka na ciĩke atĩa gũkũ mena immunity. Ithuĩ twĩ ta andũ kĩũmbe, niĩ ndĩ ta Michael Njenga wĩ ta Kĩnuthia, mũndũ kĩũmbe nĩ atĩa angĩka take advantage ya ngirimiti ici? Wa mbere Michael, harĩ o maũndũ mangĩgĩũka na njĩra ya naihenya tũngĩhota gũkorwo tũkĩgetha. Ta rĩu Macron nĩ okĩte na delegation nene mũno ya investors na ahũri biacara kuma Faranja, na no mweke mwega maũndũ macio, tiga tũtangĩhota kukiuga na ũma kana kwĩna nia njega ya maũndũ macio, no maũndũ macio magĩkĩario na makĩgwetwo, harĩ o maũndũ tũngĩhota kũgunĩka. Ta rĩu ahũri a biacara aitũ no mahote gũkorwo interact na andũ arĩa nĩ ũndũ wa kũgeria gũkorwo tũkĩgucĩrĩria investment iria tũngĩona kuma gwĩ Faranja, na kũrĩ na maũndũ macio tũrarĩrĩria ma partnership, angĩkorwo nĩ maũndũ megiĩ artificial intelligence, na ningĩ kũrĩ ona mweke ũngĩ, tondũ ũngĩrora France ona nĩ merĩga gũkorwo hĩndĩ ĩngĩ magĩka demonstration rĩrĩa marerĩtwo atĩ mũndũ nĩ mongerera mĩaka ya retirement, tondũ they are an aging population. Yes. Na koguo nĩ megũbatara mũno, na rĩu nona nĩ marageria kwĩ-rethink, nĩ marageria kũ-rethink manufacturing, nĩ marageria kũ-rethink industry ciao, na nĩ megũbatara mũno skilled workforce. Koguo tũngĩhota gũkorwo tũgĩthondeka ngirimiti njega nayo, ĩgũhota gũteithia andũ aitũ nĩgetha tũkorwo tũgĩka labor export, kana ona makĩrehe kambuni ciao gũkũ nĩgetha cihote gũkorwo igĩka manufacturing na maũndũ ta macio. Koguo kũrĩ o maũndũ tũngĩgeria kũhota gwĩ position, tondũ mabũrũri macio matongete tene na me capital nyingĩ mũno ya kũigithia, no tũhote gũkorwo o thĩinĩ wa desperation ĩno yao ya gwetha mũrata, na ithuĩ no tũhote gũkorwo tũkĩhota kwĩnyitĩra kĩndũ tũngiuga thiriti ĩno yatũrehera. Nyonire headline ĩmwe yugĩte East or West, France is the best. President Ruto agũtũhũrithia kũrĩ arĩa angĩ, tondũ menye China no ĩtwĩroreire, America no ĩtwĩroreire, na nĩ renda kũmenya ndũgũ ĩno mwanjia kũgĩa ndũgũ matoo na andũ aya rĩ, nĩ ndũgũ ĩhana atĩa, na mwagĩa ndũgũ na mũndũ ũrĩa mũmwanyu akwĩra ndũgacerage nake, tondũ Faranja ndĩkoretwo na rĩtwa rĩega mũno. Megũtuĩka atĩa na ndũgũ iria ingĩ twĩ nacio na mabũrũri marĩa mangĩ? President Ruto wa mbere thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ nĩ ahana ta ambia ena an upper hand, tondũ ũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa athiĩte kĩgomano kũrĩa Rũraya nĩ aigĩte ndakenagio mũno nĩ ũrĩa tuoyaga atongoria a Africa tũkamatwara Rũraya, tũkamekĩra mbathi ĩmwe mathiĩ magacemanie na mũtongoria ũmwe wa kũrĩa Rũraya, akaiga ka atongoria acio matangĩũka ta gũkũ. Koguo akoneka ta iwe ahota gũkĩgucia mũtongoria ũcio agĩtũkora gũkũ, na ũngĩrora kũrĩ ona PR maragĩkĩte, tondũ mũcemanio ũyũ kaingĩ wĩtagwo France Africa Summit, na rĩu maragĩka PR maraũcenjia marawĩta Africa Forward Summit. Koguo akĩrĩ ona upper hand, na ningĩ nĩ ũkũririkana President Ruto nĩ arerĩgĩte gũkanjithia kandarathi yahetwo bũrũri wa France, ĩno ya barabara ya gũthiĩ ĩno ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit, nĩ erĩgĩte gũkanjithia ngirimiti ĩyo na akĩnengera the Chinese. Koguo he ũndũ arakĩonania ta ahotete gũkorwo akĩdominate Macron, na
akirita akahana ta ena pahad ati thengia wawe gukorwo ekite uguo na akanjite ngirimiti iyo mundu uyu no aramurumirira koguo hau akahoneka ta aikarite na njira njega na kumuonithia ati no ahote kumwitira Africa yothe nginya acio turakiuga makoretwo magikararia Macron ni kuhota kumarehe nigetha mahote gukorwo makiunanira njung'wa. Ni tuguthi na mbere na gukirora uria kuhana ni njui no ngugwita ringi ndigakorwo ino nayo no gimmick ya atongoria eri kugeria gwetha kura o mundu na bururi wake. Ni ngatho nyingi muno Hosea Kinuthia ni njui no ngugwita ringi ona haria Kimuri he muthuri wetagwo Rigisha ajira ngugeithie muno Rigisha ni my neighbor ni wa kuria gwitu Rwaka na ni muthuri mwega muno ageithike muno ni ndakena. Rigisha ni baba indu no yatuhana muno asante. Ni ngatho nyingi muno inyuothe mwakorwo mugitwandikira inyuothe mwakorwo muikaranitie na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie. Asante sana kuri aria angikorwo wi handu uricoka wiinuke tafadhali ni wega uthio ukiroraga tondu ni kwaura we mbura onene wega tutiki uria maria megukorwo makihana. Murarie thayo rucini mugiukira guthie na mbere na mihango yanyu mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.